tugithie na mbere na tugitindikana na kihejo na Kianagi ucio na by the way my friend ucio ni disappear mysteriously cio gitwo Kianagi na kwaja ni taiguire ni twanyitwo ni kiha kiingi muno tota muthenya ucio disappear athi akona nyina Thika she was admitted Thika na gari yake nionekire kuri ya Mebrin barabara Mebrin na documents ciake na mundu ucio mwiri wake ndonekire. Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri wa Paxson TV. Uhoro waku, uhoro wa rucini, uhoro wa hwaini kuringana mathaa maria marakorwo kirorera muthenya ungi mwega, muthenya uria ngiri kundu gukiukaine ta Mungetho. Nyambe ngunde gaka ndiranywa hoguo ni gathubu na ndi kundu gwitagwo Mungetho, tauni-ini ya Mungetho. Guku ni Green Garden iguo ndakorwo ngitaririo. Kwina thubu mwega muno, mendagia nginya nyama, unaweza kuja ukule huku na ngikowe mundu akinywaji kira kingi no mendagia. Riu muthenya wa umuthi twina our celeb kana mundu twanona githaka mithako ya ngerekano oikaine ta Mukungugu. Ni ndambirie kumuona tene muno TV-ini na ni ndiramenya aingi anyu ni mumonete agithaka njungwa ya Muthee Kihenjo. Kwa ingi nikuo mamumenyeire ona niko ndamumenyeire no anathaka na hau mbere muno na enaga story nito hega story toy gake otoko tokiana nake muthenya wa muthigo tumumenye wega ni no mbere nene ri nyambe ngoririkania tungikorwo wi hau ugo na nienda kugura indo cia electronics indo cia electronics ugienda utensils kuria andu metagwo Just Save Electronics and Home Appliances makwendageria indo ici ciothe na bei fashion na makoragwo kuria kundu kiukene ta Kihunguro Ruiru county ya Kiambu na kuria kundu kiukene ta Utawara na namba yao ni 0720616098 na wahura thimu ugiona kimenyeria gigwa Paxson TV ni hego kindu gikiukene ta discount. Uhoro waku mundu kiukene ta Mukungugu? Niĩ ndirĩ na kaũru ndi mwega muno no thũmbe na rũhuho na thayũ wa Ngai niguo na geithia andu aria marakwirorera haria umere witagwo atia guku niku turi eroreri. Niĩ njitagwo Mukungugu na guku turi guku ni gwitu itura riri gwitagwo guku ni Mathira ni Mathira constituency na guku gwitagwo Konyu location na Mukore sub location. Guku nikuo njiarĩirwo nikuo gwitu na nikuo ngũrĩire na reke njuge nĩ itura rĩega niguo guku ni gwitagwo Mungetho tauni ino turi guku ri tauni ino itagwo Mungetho na haha turi ri hetagwo Green Garden ni kundu kuhoreru kundu kwa green ukura matunda kuno wakiona nginya mikimbo guku makorobia mihembe korogocho matunda marigo niguo ndirakorwo kahua nyangandania guku turi andu arathime ni nguru niki gikurite thaici mundu angikua na ici tigane marigo ri reke njuge kahua ni hindi turatua ni tutua nginya kahua niguo turi arimi wow. Riu ri mundu kiukene ta Mukungugu ri gatura gaka no muira ngurite ciuria ingiri no yambe tutari gatura gaitiro Mungetho niki tondu ni ndanaigua nginya nako gwitwo gicagi gwitagwo tau njika kundu gwitagwo Mathare-ini no ndanaigua tadu ria nginya twarira kona igua waragia atiri waigua mundu anyua ngeko kana murata waku rigi kaigua atini athire Mungetho kana kaigua anga fulani ye Mungetho higo gwetirwo Mungetho niki eke ngwire kiuria kiu ri ngugucokeria ri Mungetho ti itura ti ritwa ria itura hekaga guo tene handu haria andu marathie gucamania riu makeragwo haria niho mathiaga kung'ethia haria niho mang'ethia niho hamang'ethia riu hagetwo Mungetho Mungetho ri ndiumanite na kung'ethia ni haria andu makiruta mawira ri no reke tukiuge tugikiaria uhoro wa mari ti ati ni umaramari kana ki kana uguta ni handu makiruta mawira mao ri haria magoka gwika atia kuhuruka kuhuruka magikiaria cia bururi ta riu cio teti cia ki cia mbura cia imera
cia muciĩ cia mĩciĩ nĩ mĩciĩ nayo nĩ ndogo mĩciĩ nĩ ndogo nĩguo rĩu nĩkĩo gwĩtagwo mũng'etho gwĩtagwo mũng'etho ti atĩ nĩ rĩtwa rĩaho nĩ hakĩrĩ kĩhumo rĩtwa rĩa kuo gũkũ reke tuge nĩ gwĩtagwo mũkorei no rĩu nĩ gatũra gaka gagĩtirwo mũng'etho tondũ andũ nĩ magĩcemanagia ho magĩikĩria makĩruta mawĩra mao rĩu hagagĩtwo mũng'etho harĩa magĩcemanagia nĩ pole nĩguo wow rĩu rĩ mwĩrori akorwo kĩrorera harĩa ũguo karibu sana gũkũ nĩgwa Paxson TV angĩkorwo nĩ ndĩ wanyitanĩra na ithuĩ karibu sana gũkũ nĩgwa Paxson TV mũthenya mũthĩ ciona mũndũ ũkĩũkaine ta Mũkũngũgũ athakaga mĩthako ya ngerekano ndikiuga na thikũ ici no athaka nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria rĩu rĩ andũ meha ũguo nĩ makoretwo magĩkũmici mũno magĩkĩũria hihi nĩ kwathire nĩ gũkoragwo nĩ kĩwĩkaga tondũ andũ nĩ makoragwo makwendete mũno nĩ ũrĩa wanathaka mĩthako ya ngerekano wega nĩ ũrĩa wanathaka nginya comedy wega tondũ ũmarĩria harĩa ũrĩngĩ kana tũtarĩrie wega hihi Mũkũngũgũ twambĩrĩrie harĩa kuma kĩambĩrĩria Mũkũngũgũ no thengio mwĩroreri na nĩndakũgeithio rĩngĩ na ngĩtarĩria njuge Mũkũngũgũ nĩ mũndũ ũkũrĩte ndete mũthako tondũ niĩ ngĩtua kuga ũhoro wakwa rĩ kĩhumo ndarĩkia cukuru mũira wambĩtie gwĩka atĩ kũrĩkia thukuru rĩ rĩu kwarĩ na childhood life nĩyo tũrenda kũmenya nĩ waciarwo mwaka ũrĩa waciarirwo kĩingĩra thukuru aingĩrire thukuru ĩtagwo atĩa ndirĩ waira niĩ ndaciarirwo mwaka wa 1965 Giga mathabu nĩ mĩaka igana cameraman nĩ mĩaka mĩingĩ ndĩngĩtarĩka nĩ ndĩruta andũ ona mũtia kĩrĩa aciarĩ ona okorwo ona gukaguo ndĩrĩ warika rĩa gukaguo no rĩrĩ no reke tũkiuge atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndagĩciarwo nĩ ndathire primary school wĩtagwo Gathũgũ primary school wĩna haha kĩanda gĩkĩ reke tuge nĩ kilomita nĩ mairo 2 kuma haha kana tũkiuge kilomita 3 na ĩthoma nginya kĩratathi kĩa 7 ĩrĩa twakinyaga standard 7 na ngĩkĩrĩkia mwĩrori ngĩthĩ kũrĩa wĩ thukuru we ũgĩthoma weragwo nĩ mũciari ũrathoma nĩguo kĩ rĩu ngĩthoma rĩ kĩragwo atĩ mũndũ agĩthoma anga ũgatuĩka anga andũ anga mwarimũ anga ndagĩtarĩ anga pilot tũragwo atĩ warĩkia cukuru rĩ ũkenda gũtuĩka kĩ pilot ndagĩtarĩ anga andũ wakinyita ndĩ tũwe ya ciana nĩguo no wewe tarĩu wewe waugaga wenda gũtuĩka kĩ ũguo mũno niĩ tarĩu ngĩthoma rĩ nĩ nderiragĩria mũno reke njuge gũtuĩka ndagĩtarĩ ũcio ciana nyingĩ nĩ ciĩriragĩria ndagĩtarĩ tuĩka ndagĩtarĩ akĩendagwo nĩ ũndũ wa gũkĩhonia mĩoyo rĩu ndikĩmenyaga na akoneka bado nĩ mũthomu mũno akoneka ningĩ nĩ mũthomu mũno nĩ ekĩraga kagoti ka white nake pilot nake nĩ agĩthiaga na ndege igũrũ na gũtuĩka hau ha ndege igũrũ ningĩ no akĩrĩ guoya rĩu rĩ niĩ nĩ ndagĩciragia ũguo na ngĩgĩka kĩgeranio gĩa CPE na ngĩhĩtũka we kenjuge ndiarĩ mũndũ mũtukĩrĩre tondũ twendagwo point 36 nĩndahotire kwĩnyitĩra ciakwa point 34 ciakoragwo atĩa tondũ thikũ ici na ngana toto ciendagwo 36 rĩu ĩyo nĩ AAA icio nĩ 36 nĩgetha cigacoka igagĩũka ũguo kĩrigia tikio gĩake gĩa T point ya ngai 3 rĩu rĩ niĩ ngĩgĩa point 34 njĩrĩgĩire ngwĩtwo cukuru ĩkĩrĩ na mwerekera rĩ ndetirwo cukuru ĩtarĩ njega hĩndĩ ĩyo yetagwo Kĩrĩmara High School na 34 hĩndĩ ĩyo nĩ ũhĩtũkĩte 34 hĩtũkĩte mũno ona nĩ ndingĩetirwo nginya Alliance no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa tondũ ngĩringithania na thikũ ici tondũ nyona cigitaragwo na kĩrĩa arĩ na 500 kana hathiaga one rĩu toguo rĩu itayo 500 rĩ 500 marĩ 36 koguo tuge atĩrĩrĩ 35 rĩ nĩ ta 450 ici rĩ nĩ ta 400 ona rĩu 400 nĩ ũragĩkuhĩrĩria
o cukuru iria cigĩtagwo ciĩtagwo national school no ngĩgĩtwo Kĩrĩmara high school na hĩndĩ ĩyo nĩ cukuru ndarĩ na mĩtaratara mĩega na ũndũkana yacokire gũkĩagĩra thutha-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo reke njuge management yarĩ njũru na kwa na freedom ĩtarĩ njega na freedom ĩno ũiguaga rĩ freedom ya ciana ti njega tondũ mwana ũrathiĩ form 1 rĩ ũmenye no mwana ĩ akiri itirĩire katia akiri itirĩire irakũra nĩ endaga gũtirĩrĩrwo rĩu kũrĩa rĩ tũtiarĩ na mũtirĩrĩri ũguo tondũ ta headmaster ũrĩa watũthomithagia arĩ mũkũrũ mũno arĩ mwa mĩaka 80 akĩrĩ mũndũ mũkũrũ arĩ mũkũrũ mũno arĩ twaritaya akarega kũritaya akarega cukuru akauga akũruta wĩra atakũrĩhwo nĩ TSC aruta wa biri ona ndiyo kana no ngwĩre ũrĩa etagwo Bwana Chiera na thima nĩ mũtigaire Bwana Chiera augaga ihĩnĩ ciake rĩu twatũraga tarĩ mũciĩ tarĩ ng'ondu tũrarĩithia ũrathiĩ cukuru rĩrĩa ũrenda ũherwo nĩ homework ndũrĩka nĩ atĩa rĩu rĩ hagĩkĩgĩcana hanini reke njuge rĩu harĩa tũkĩrĩkia form 4 rĩ gĩthomo ndagĩtigĩire hau ndiakĩhotire gũthiĩ kĩrathi kĩrĩa kĩa form 5 nĩ kwarĩ form 5 na form 6 nĩgetha ũgĩcoke wĩke atĩa gũthiĩ kũrĩa university na wĩ kũrĩa secondary gĩthomo nĩkĩingĩraga biũ no iguaga rĩ bado ũrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ kũrĩa nĩ ta kũrĩa gĩkinya reke njuge gĩkinya form 2 rĩ ta ndatete hope ndonete rĩu haha rĩ ngona ndiramenya ndagĩtarĩ arutagio nakũ kũrĩa gũtiarĩ kwega nĩ twarekereirio na korwo aciari no makorwo makĩnyitĩrĩra ciana makamenya mũciari akamenya mwana wake kũrĩa athiĩ no rĩu aciari arĩa aitũ rĩ matiarĩ athomu matiatindanagĩra mũno na ciana mwana amenya mwana nĩ athiĩ cukuru rĩ nĩ mwana eke atĩa etindĩke okũndũ akaumĩrĩra rĩu nakĩo rĩu kĩhĩ gĩkĩ rĩ gĩgĩte o kĩhĩ rĩ rĩu nakĩo kĩheo freedom rĩ rĩu nĩkĩambĩrĩria kũnyua thigara nĩkĩambĩrĩria nginya tũchohi kĩambĩrĩria nginya ona nĩtakĩhikanirie rĩu ndetwĩgoka gaka atĩa tũgĩoka gĩkĩhĩngĩcana hanini na reke njuge ndũkoragwo rwendi wa mwana no kĩhinda kĩu kũringana na mahinda na ũrĩa gwakĩrĩ no rĩu ndũĩ bũrũri nĩ wakũrire rĩu ona aciari arĩa makĩrĩ kuo ithe matikĩrĩ digital na ciana nĩ digital iria no arĩa no andũ acio akabere rĩ reke njuge bũrũri ũrĩa ũrakũra rĩ ũtugaga bũrũri nĩ ũrakũra bũrũri nĩ ũgĩkũraga na maũndũ na matĩna rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndiakĩhotire gũkinyia gũkĩra hau niĩ ngĩrĩkia cukuru mwaka ũcio wa 86 nĩ ũkũhĩtũka kana nĩ ũhĩtũka nĩndagũire wega biũ wega biũ hau no ndigũtinda ngĩkiuga nĩratungumanire reke njuge nĩratungumanire nĩ ũkaigua harĩa ngiuma harĩa nyuma mũndũ mũgĩ no haha ndathiĩ nĩndeka atĩa nĩndathogothana na hathogothana rĩ rĩu nĩngũgĩkĩra hau ithe ndigũgĩkinya no school ahead rĩu ithe tingĩterereke nderereke rĩu ningĩ na gũkũ andũ-inĩ mwĩrwo terereke atarĩ wĩ thukuru nĩ macagũraga subject tũrĩa nyona thikũ ici secondary mũndũ nĩ macagũraga subject nĩtwacagũraga tũgĩthiĩ form 3 rĩ nĩtwĩragwo atĩrĩ atĩ ũkwenda gwĩka science ũkwenda gwĩka art ũkwenda gwĩka pure science ũkwenda physical science niĩ tondũ niĩ harĩ handa gĩtarĩ gĩkiuga pure science nĩndĩtiria chemistry nĩndĩtiria physics ndiacoka ngauga rĩu hĩndĩ ĩno rĩ nĩtũrathiĩ gũkĩrĩkia form 3 ngauga narĩ korwo
atiga ni haria ndeo hira ri kaba ndigegwete literature tondu githungu ni ndoi githungu tondu ta githungu ngiuma haria ndirakwira haria primary ri ndari na A gutiro ni ndarigagwo adjective pronouns verbs proverbs adjectives ciothe nie ndacinyitithanagia gucinyitithania ndari ki sentence irari ki uguo sentence complete sentence riu ri ndagithie kuria no igwa riu ndagithie science ngireke ngirwo riu ni ngianga ni ndu ni andia ndeke juga science ngikigwa ni ho ndakigwirire hau ni ngukura ndatungumanire na ndigakianirire ndukanire no atungumanire ndatungumanire tukamere ndatungumanire na nie riu mwihoko wakwa haria hakire digitari ri digitari ciakwa digitari withiire riu ri ndakiuma haria ri gikiambiriria gutakira na nakiari angi uko gicagi ona guhana ta mundu tagithiete cukuru ri tondu ri ikire mbere ndire nako nitambiriirie ko kaugi karia ndaumite nako primary ri ono ko ha secondary nigathiete gakurengwo ri itaga kurengwo ni tabia mbaya tukatumite tabia mbaya no ni wage kwaga uigiririku wa ritani na aciari no aciari matige blame muno tondu aciari amariki illiterate ni ndeciririe uhoro wa twikuria cukuru ri ndona gandu moka gutuonia tumithako na ngeciria atiriri eni ri dige organize anakeri ri na iretu eri ri twambiririe kaundu ri to tuthiage cukuru na tukona tubecha tunini nginyita anakeri na iretu eri mwiro nyithite aira na keri na iretu eri ri no tondu kumenya hihi ndino we guko muciiri muciari ndaria riu urenda atia kana muciari ndaguthi gukurihira ringi takothi uguo we anga nduranyita mwanake ndirakwira atiriri aciari ari matiari digital matiari no horo nawe moe magutwara cukuru ri ni maicari ni maku wetindike riu mundu ri taru andu aria twathomaga nao ri kuria ri aria mathire cukuru njega ri ndu mauma cukuru mahituka ni mathire college ti aciari ao mamatwarire ni kigeranio kiao mahituka no riu aria makigwa ri ta mukugu tondu ni akiguire ri riu ni hake mwande riu no igire no wambirie kurima tao wanyita matie no horo waku riu ha riu ndireciria horo wa andu aya ngunyita ri twambiririe muturire twambiririe gwetha kingotore ri ni reciria riakwa yona muceride no horo wakwa acha adaenda kumenya ni atia ndireka ngimanyita mariana tugithie cukuru wa mbere ngimonia ngimonia ndiye no warutite kuno wecirie tu nginya guthie thukuru ni ri ni ngwirire atiriri ndiari mundu muritu na kuria gwitu ri mucii ri ona aria twaciaranirwo nao ri ni twari andu generally twari andu ogi githomo ndukugwa ndithikwiria haria primary ni ndahitukite muno ona aciangi aria maitu no mahitukite muno riu ri ni idea no yokire no ta gukreate kaundu kangikenia twana turia twe primary ndukugwa ni ngithiete secondary no korwo ndina nyita kindu kina kuria kiri ngimagwithia ngimathondekera kamuthako kamuthako ngimonia kana karemi kana kataiguaga cukuru kana kararagia mwarimu kana gakari gakagwa kigeranio kana gakari gakambiriria mitugo miuru kana gakari gakeita a tragedy wanyita a tragedy ndui nigo kire tragedy na comedy muno riu ndathondeka horo wa tragedy riu tragedy ni guthomithia ciana ici muno
ndo no urerira ndo uri miaka irathie no guo urona haria ni ndahitirie haria ni ndahitirie riu ri gamuthie he ndatwarira mwalimu ri mwalimu twathakira twana ri mwalimu akani recommend akanyandikira recommendation letter akauga mundu uci andu acio ri andu acio ni maratuthomithia undu mwega riu recommendation letter iyo ninge ndatwara cukuru ingi ri nakuo mwalimu uria mithoma akauga na no nyende kuona tugithie uguo tugithiururuka na andu aria tugithiururuka nginya ngikinya handu gikorana na andu agi tauni ina rugongo gwitwo Karatina nio juge headquarter ya location nio headquarter yari ya division headquarter hari gikundi kiari ho giatongoragio ni mundu wetagwo Michael Muriuki riu ni mutigaire ngimakora ngiambiria kumang'eta ngioguo ngituika interested nao andu acio ri mathakaga set books hinde mathaka set book inyo no murathiruka primary inyo turathiruka primary na primary ri ni ngiratwira kana ni mwekaga ati ni murathukuma kana primary ri ni twathukumaga twetagia twana kana ri akari ha ciringi 3 ciringi cigana 3 shillings per child 3 shillings it was a lot of money it was a lot of money 3 shillings per kana riu tukiinuka ri ukona mundu ni ainuka na ciringi cia 150 150 ri it was very a good sum na nita ugere mundu ucio wao ri ni ndakiinuka na 200 na makiinuka mundu 150 tondu ndo hakiri-ini ciakwa na production yakwa tondu ni producer ni stage manager ni everything riu ari ngima approach makijira okorwo ni ukuhota uria tureka ri ikimera ni njui githungu ndui wa mbere set books ndenda gutwara kahora riu ri haria ni ngetwira atiriri challenge ko tungienda kumenya kana ni wageragira ni challenge wi kuri kana no guthi tu gathaka thukuru uguo kana primary uguo kana ni kwa mwageragira ni challenge kuri primary challenge citi ngikiaga tondu nginya nduri taru okorwo ni ciana ici ri ni ndiakura tauni ndakona iretu eri na imwana igiri riu haha ni hamba hagia ndeto gicambia ati mukungugu ni ambiriirie kuiya iretu ene na matwarire okora twokora no nao ri no nao ni maramenya ni marona mbe at the end of the day mundu nainuka na mbeca andu guturi mundu utakibatie mbeca ona mwana ucio gikiuge tondu no school leavers agi mari ginya primary kuma primary aria ngene makirikitie form 4 tani no at the end of the day ni urainuka na ciringi koguo hari muciari urona na ngati horu mwana wakwa muthiri ni ainuka na kacukari okona ngati horu ni araigurire karatu ona riu ono gikicambagio uguo na kiri ona ni mendaga ingi ku join no na ndi gietikirio makijoin ingi tondu ni makijoin ingi ndo no gwa ciana gwa ukinyiha riu matiagiraga acio ana acha ndiendaga makiriana riu play yakwa ndathondekaga ndimibisite na characters ciana muno ngabisi ithe ngabisi muriu ngabisi mwarimu na mwarimu na arutwo eri na muciari ni muno ndaplayaga part ya muciari ugetha kimwana kiria gigota nginya kwaria githungu wega gatuika mwarimu takige twakorana kio getagwo kimemia he was a very good character
Koguo muthaka uria maundu kuringana na ndona ngidarĩria character iria mwari nacio muthaka ringi kuringana uria maundu muturira wahana hindi iyo mucii na thukuru yenyewe uria maundu marathie mucii na thukuru ndu noguo guthiaga ta riu uria micii uria uturo uria mucii kurathie na mbere na uria oko ni kuria cukuru maranyita ndu ita hindi no turathoma mwana Kenya be ngutaririe ta hindi no turathoma kwari kuritu na guria tondu oko ni aciarire menye kuri aciari angi nginya mataramenya nginya cukuru ni ndu nona mwarimu nginya muciari okite na itimu gukora mwarimu na itimu ni ahurire mwana wake thukuru eni ende yo ndira kura discipline ndo mwana ni ahorwo ndo mwana ni ahurwo ni ukona muciari ni okire na itimu ona muciari uyu wonaga ni obanireirwo ni nginya arutwo makiugaga mbu no ru maundu ta macio ru thikũ ici ndũngĩmona koguo horo ucio koragwo ya matondu na ni aciari ingi tondu nani ndanaigua muciari wakwa ni njiraga atiriri ati nie tugithoma ri nie baba gitu akanjitira hau ndicini akanjira ngunya tondu tagwo ngunya ni uramenya mburi citire ciaria we ni anjirago niguo anjira tariu na njokia thutha ndaririkana atiriri tariu nie ndi kirathi gĩa gatandatu ri twathoma na muiritu kuria Gathugu primary twathoma nake wetagwo Wanjiku etagwo Njeri Uthi Wanjiku muru wa nyina ri ari wa taekwondo na tondu muiritu uyu ndanyitaga mathabu ri mwarimu wa mathabu ni amuhuraga muno muthenya umwe muru wa nyina ni okire ndiyo kana muiritu akirie muru wa nyina niwe okire abangite karate agitengemania mwarimu haha thi ithu twamuteithuraga riu kwari mitugo itari mikinyaniru no reke tuge ni bururi ugikura ri andu tamacio riu thikũ ici nowadays is very hard kucemania na maundu tamacio uguo riu ri reke tuthie na mbere nginyiria haria ngukwira haria ha thukuru ha muciari ni mwaka thaka uria muthaka mithako kuringana uria kuringana riri na uria hinda kuo uturo wagikite atia waikarite riu ri gukinyiria haria ni ndakora Michael Muriuki na timu yake haria Hachibo Karidundu ndiakwira ni kuria Karatina makiki kamerorera kejoria no hote ku memorize ibuku hidio marathaka ri set books ici cia rutwo cia secondary koguo set books ciabetie tene uguo ciabetie tene ruta hidio ndamakorete magithaka ibuku retagwo atiriri retagwo The Burdens by John Luganda ngimera ni Githũngũ ni ndikiui Yero ugwika guo ngeheo gecastwo na ngeheo character ya mundu wetagwo Kaija reke ndimirute tondu ndamirutaga utuku na muthenya ngimiruta riu hindi no ona twina my friend ungi haha uku nake riu rathaka wa Marwai ona turerutira mucii gwitu hindi yo my mother was alive onaga mundu ucio agithiruka nyumba akiruta ajuragia kai mwana kio murata guagurukaga ena ndramenya ni ko memorize riu ni reke ndirute Kaija onaga reke ndirute Kaija tariu ri ona tariu uguo ri no ngugira nginya verse nyingi muno cia mundu to ucio Taru Kaija ri magianaga na kairetu ka nyina getagwo Kanyakake na magianaga ni riri Kaija ari munene na Kanyakake kari kanini kumukira na makomaga uriri umwe na Nyakake ni athugumagira u Kaija hindi ciothe riu Kaija bara yake ri yakoragwo iri uriri agurirwo uriri ni ithe na ithe nake ri ithe ari mu minister no ni achokete akageria kuvathirwo thirikari akabutwo thirikari-ini wanyita uhoro wako impishwo ri kindo ambiriria riu Kaija eraga nyina atiriri hindi no ithari njohi-ini amwiraga atiriri what kills me is that she first waits her side then edges towards me
and does it again. I think she does it on purpose to annoy me. No anyita. Ndirigana hiro. Ati tazongera rĩngĩ au. No neta ndi mukuru. Tazongera rĩngĩ basi au. Takazongera rĩngĩ. Ndakura nĩ kaire tugathukumagira kahuni. Kahuni geta kaija. Kaire tugetwo nyakake. Riu kahuni nĩ garakaraga mune. Riu kahuni kau gakeraga nyina atiriri. What kills me is that she first wets her side, then edges towards me. I does it again. I think she does it on purpose to annoy me. Na kenyina gakera atiriri. Nothing will stop her. Not at her age. Comfort murio wake. Ni riu tugike act. Tugike act. Ibukuriu. Kwanza riu nitwari ndirie muno. Riu gejoini Bronghorns Mobile Theatre. Tugithiro kama cukuru. Twamitaga Bronghorns Mobile Theatre. Ona mothe uri okuo. Karatina. Irio Karatina. Riu itongoragio ni mundu wetagwo wa ng'ombe. Niwe director. Riu ri tono athi guku ri wantigana ni ya primary. Ya primary ndatigana nayo. Niki? Na ni industry yaku nyima. Ni tondu ni ndenda kwaria githungu muno. Ona primary mugekirete. Nigiri. Kagwaci aria ni kanene we. Aria beca ni nyingi. Tondu riu haria twekaga uguo urathukuma kuringana na party iria urathaka. Riu ti buku imwe. Twathia tugathaka buku cia Githweri. Riu hari ni twathire tukiambiriria kwa act igi ya Shakespeare. Shakespeare. Ore. Tito. Sawa, tuthina mbere. Tariuri. Nitwathire nitwambiririe kwa act igi yari ya Shakespeare. Yetagwo Romeo and Juliet. Romeo and Juliet. Niĩ rĩu ta ibuku rĩu rĩ ndanyitĩrĩire party ya mũthuri wetagwo Capulet. Capulet. Yarĩ ya ikundi igĩrĩ kĩa Montague kĩa Romeo na gĩa kairĩtu gaka getagwo Juliet. Matũraga marũaga. The two parties. Niĩ ta rĩu ndathaka ndanyitagĩrĩra party ya Montague. Ya Capulet. Na I was so excellent. Ni ndame actaga wega muno. Riu ri ni twagithira na mbere na tugitindika. Na ginya nake njuge mwaka wa 93. Mwaka wa 93 ndona tira mori hago biacara guku primary wa mwagitho kuma ciringire ngi ithatu guku riu nakuo guku wi guku gwa secondary ri kwaringanaga na party iria ura perform. Tariu no ukorwo mura perform buku ithatu ukorwo ura act buku igiri riu ugwika atia ukuoywo na ukurihwo na kuringana ki kuringana na party ciaku. Ukona rĩngĩ hana warĩhwo 400 ino ĩngĩ no warĩhwo 300 depending na buku ũrĩa rĩhĩtio kĩ cukuru. Ndũĩ buku iria nĩ cukuru yo nyene nĩyo ĩrarĩha. Nĩguo hei kũu nĩ mwagĩthũkũmaga mũno. Kũu nĩ twathũkũmaga. Kũu rĩu nĩ twauma rĩu kũrĩa wa primary. Rĩu nona rĩu gũkũ rĩu gwa secondary is a different case. Na ndingĩtĩkĩra gũcoka primary aikorwo mũrarĩ ũguo. Ona ũtuĩka tukiaria ũhoro wa marĩ. Rĩu primary ici tikuga ati ciono njũru ũguo. Tondũ ona rĩrĩa ndiaciteire biũ andũ arĩa twarĩ nao harĩa rĩ a primary rĩ ndiamareketie mũno. Ndeka ũguo rĩrĩa honekaga chance rĩ tukaguthũka. Na tukariga ndũĩ primary ndĩ na mĩharĩrĩrie. Tondũ harĩa rĩ area ti script. It's not a script. Ni creativity ya kĩongo ugathondeka ukamake story. You make your own words. Yes. You get it. No rĩu already story ni thondeketwo. Ĩno ndũĩ ĩno nĩ ũkram. No ũkram tu.
ĩrĩa nĩ gũkram na ĩrĩa nĩ nditũ ĩ tondũ harĩa ndũĩ harĩa hacigwo gũtirĩ handũ ũrahĩtia no handũ ũkĩakti setbook ĩno arutwo mena mbuku ũrĩgwo karatathi chua ũkaigua chua rĩu ũngĩhĩtania ũmenye nĩ ũkugĩrĩrio nĩ arutwo na ningĩ ũngĩhĩtania ũmenye nĩ wate ũyũ mwĩnake by the way wanyita koguo no nginya rĩu ũkorwo ũkramĩte ũrĩa kũhana wega ũkramĩte nginya thome stage directions ũmenye ũrĩa ũrĩka wanyita Akiuga mwĩroreri tũragĩthiĩ na mbere kũrania mũndũ kĩũgene ta mũkũngũ na ndĩrakũririkania atĩ ũkorwo wĩ hau ũguo na nĩũrenda kũgũra kĩndũ kĩũgene ta thaburia cia non-stick njega ũkorwo nĩũrenda kũgũra kĩndũ kĩũgene ta fridge microwave macini ya kũhũra nguo njega nginya ĩngĩ ndĩronire yokire ya kĩrĩu ũrahũra nayo ũkĩhũthĩra thimũ yaku ka connect na thimũ indo icio ciothe ũraciona kũrĩa kwa andũ makĩũkene ta Just Save Electronics and Home Appliances na makoragwo harĩa andũ kĩũgene ta Kĩhunguro Rũirũ na kũrĩa kũndũ gũkĩũkaine ta Utawala kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi na nginya nĩ marakorwo makĩrehe branch ingĩ by the soon and very soon nĩguo mũtarĩria macio namba yao nĩ 0720 616 098 0720 616 098 no hũre namba ĩyo kana ũmatext WhatsApp kana ũhũre thimũ kũhĩtũkĩra WhatsApp ũmere ndone kĩmenyithia gwa Paxson TV na ndauga nĩ mwendagia kĩndũ gĩkĩgene ta electronics na nĩ megũkũrehera nginya wĩ harĩa hothe no ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri na wenda kũrĩa mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya no ũgũre no arani na ũgũre na nĩ gĩkũndarivwo wega ta wega eni atĩ mũkũngũ wauga rĩu nĩguo ngũkwĩra mwanake ngakwĩra rĩu rĩ rĩu nĩ twakĩnyitana na aya nĩ twatindĩka kũrĩa setbooks na twatwara na twagĩtindĩka rĩu mwaka wa 1993 ikuũ standard ndaciarĩtwo mena Chimamoto matiaciarĩtwo atiaciarĩtwo rĩu rĩ tũrĩ kũrĩa acting-inĩ ĩrĩa kũrĩa twagĩkagĩra practice no kũigua ici setbooks no nginya mwĩke practice tondũ no nginya mũgĩthiĩ rĩu nĩ mũrathiĩ nginya mũrĩ andũ 10 kũringana na characters arĩa makĩrĩ mbuku-inĩ ĩyo nĩ twakorirwo nĩ mũndũ thiĩ na mbere ndũkarie nĩ gũthiĩ tũrari haha itũ TV nĩ thaa ici tũkwari kĩrĩa rĩu rĩ nĩ twakorirwo nĩ mũthuri umĩte o Nairobi wetagwo Gĩkundo Gĩkundo rĩ athakaga gĩpindi kĩarĩ KBC hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ station nyingĩ ta ici aca kwarĩ o KBC na Gĩkundo nĩ athakaga gĩpindi gĩetagwo Njia Panda Gĩkundo okire na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũgwĩka ũguo tũkanyitana na mũndũ wa ngathĩti ya Nation wetagwo Gakiha Werũ ucio nake mũkũnyitana nake kuma mũkũconnect Gakiha Werũ agwĩka ũguo arĩ reporter Karatina rĩu rĩ nĩ amenyire harĩa tũcemanagia agĩũka gũtũcerera na agĩtuĩka mũratawi agĩtũkaba ngathĩti-inĩ ya Nation agĩtũkaba rĩ agĩtũkaba na mũthako twathondekete rĩu twĩ timu ĩrĩa andũ kũigua nĩ andũ we ogogi ũkĩra rĩu ĩrĩa yakĩrĩ harĩa yakwa rĩu ĩno rĩ nĩ twaktaga nginya tũ play original nĩ twaktĩte play yetagwo Ruo Rwa Mwene na Ruo Rwa Mwene rĩ nĩ Gakiha Werũ nĩ atuĩkire interested mũno na ruo na agĩtũkaba atũkaba rĩ Gĩkundo nĩho oneire article ĩyo ngathĩti-inĩ ya Nation rĩu okire na karatathi kau atinĩtie agĩtwetherera agĩtwĩra rĩu rĩ no mwende ndĩmũtware Nairobi
Ĩndĩ ndũ kũigua ithuĩ tũrathiũrũka gũkũ tũgĩthaka set books. Reka tuge okorwo gũkũ Nyeri ĩndĩ yagĩtagwo Nyeri district. Ndiarĩ constituents, ndiarĩ kĩrĩa. Yarĩ Nyeri, yarĩ Mathira division. Nyeri district. Gũtiakĩrĩ ũhoro ũyũ wa kĩrĩa. Rĩu rĩ tũragĩthiĩ nginya Mũrang'a ũguo tũkaingĩra nginya Kĩrĩnyaga. Tukĩmwĩra tũkwaga gũthiĩ nĩkĩ Nairobi. Agĩtũtwara Nairobi mwaka ũcio wa 93. Twathiĩ Nairobi rĩ nĩ arĩ na gĩkundi mũno kĩa compositwo nĩ atumia maktaga mũthako wetagwo Mũgomano Waka. Mũgomano Waka. Kana na gĩthũngũ wetagwo Women Assembly. No agĩthaka ona Gĩkũyũ wetagwo Mũgomano Waka. Na ithuĩ rĩu nĩ twathiĩ na ruo rwa mwene. Rĩu gĩkundi gĩkorwo na ikundi ici. Tũkorwo rĩu tũrĩanda gĩkundo. Tũrĩ ikundi ici. Rĩu tũgatũmagwo gĩkundi gĩkĩ gũkũ. Nĩ tũgũtwarwo nginya Mombatha, nĩ tũtwara nginya Mombatha tũka-act kuo. To bathi tũragĩtwĩkĩra bathi. Rĩu twaingĩra Nairobi hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndiambire kuma Nairobi. Onokorwo gĩkundo nĩ twathire tũgĩkinya handũ tũkĩhana ta twagĩtigana rĩ. Thutha wa kũ-act mĩaka reke njuge ta 3 ũguo ĩna rĩ nĩ ndaikarire kuo na ngĩthiĩ na mbere na acting. Na nĩho twanyitanĩire na andũ ta reke njuge mũndũ ta Kĩhenjo na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kĩanangi worire, my friend. Na hĩndĩ ĩyo tũrĩ nginya na andũ ta Kĩmemia na Kĩmenyi twĩ nao. By the way, koja Kĩmenyi koja atũire kuo. Arĩ o kuo. Ona my friend ũguo gwĩtwo Kĩmemia. He was a very good character. Taito twathakaga set books, taito twathakaga ngĩcokia thutha rĩ. Rĩrĩ twathakaga ibuku rĩrĩa rĩa Shakespeare rĩ. Mũndũ ũcio gwĩtwo Kĩmemia rĩ arĩ memory njega mũno. A very good memory. Nĩ athakaga main character wa mũndũ wetagwo Freya Lawrence. I won't forget that guy. Ona rĩu arĩ ho, he is my neighbor here. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩtindĩkana na Kĩhenjo na Kĩanangi ũcio. Na by the way my friend ũcio nĩ disappear mysteriously. Ũcio gwĩtwo Kĩanangi. Na kwanja nĩ twanyitwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno. Tota mũthenya ũcio disappear athiĩ akona nyina Thika. She was admitted Thika. Na ngari yake nĩ yonekire kũrĩa Mebrin, barabara Mebrin. Na documents ciake na mũndũ ũcio mwĩrĩ wake ndwonekire. Na twageririe gwetha tũrĩ na Kĩhenjo ũcio arĩ best friend yake. Mũndũ ũcio ndonekire, no tukiuga maũndũ no ma Ngai. Agĩthiĩ ũguo na disappear mysteriously. But na mũndũ ũrĩa athiĩte kuona nĩ amonire. Athiĩ akona nyina. Nĩ akoretwo akinya. Ndakoretwo akinya. He was on his way. Aikaraga ku. Ndiũĩ kana nĩ pipeline kana nĩ nako. No athiaga Thika. Nyina admitĩtwo Thika. Agĩthiĩ rĩ ndiũĩ kana nĩ kũhijackirwo tondũ ngari onirwo na kũrĩa Mebrin. Nĩ ũranyita Mebrin. Ndamenya Mebrin wega biũ. Nĩkuo ngari onirwo. Ruiru. Nĩkuo ngari onirwo. Na my friend Kĩanangi ndonekire. Na kwarĩ mũthenya kana? Kwarĩ mũthenya. Ndĩraigua athiĩ akona nyina thaa 7. No ũndũ watũmakirie mũno atĩ mũndũ no ũrĩ o ũguo mysteriously. Gũtirĩ mũndũ wagĩire na kuru tondũ twakĩgeririe kũmwetha mocarĩ, kwĩgeria kũmwetha nakũ, but
in fail muciari ni awikati muciari ndo yari kuria thibitari ndekumufuatirira horo ucio muciari ndangihotire kufuatirira tondu riu ri muciari wake ufuatirira ukifuatirira atia na ni ukuigwa ni ndwari ya kimuhotete kuria thibitari riu ri katukige poleni to muthenya muno alionekana noguo tuhupagai tondu no mundu ni akiuranaga icokaga akionekai na matiaithanĩtie na mũndũ handũ ndugĩte horo wa rĩngĩ kũhĩtania reke njuge horo wa kũhĩtania hau ndingiuga ũndũ ndanaigua kana ndaiguĩte ati tondu he was a very good man na arĩ mũndũ nginya very generous horo wa kũhĩtania na mũndũ rĩ reke njuge Kĩanangi ndiaiguĩte horo wa kũhĩtania nake ndiaiguĩte nacia gũtirĩ gakuru ona twarĩ nako otherwise rĩu rĩ nĩ twagĩthire na mbere ũguo na tũgĩkĩnyitana na andũ acio ũguo na tũgĩcoka rĩu tũgĩgĩtindĩkana na mĩthako itũ tũgĩetha Daily Bread kũu Nairobi tũgĩkĩnyitana rĩu na Kĩhenjo biũ tũgĩkĩ-act biũ nginya hĩndĩ ya kĩoya contract cia kĩbindi ta kĩngĩ tũthakaga by the way no thakaga nginya ũmũthĩ nĩ thakaga rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mwanyitana na Kĩhenjo na nĩ mwambia gũthaka rĩu we nĩ watigana na ũhoro wa setbook biũ setbook twatwarwo nĩ gĩkundo kũrĩa Nairobi rĩ icio nĩguo arĩ mũico wa setbooks rĩu nakuo rĩ tũgĩtigĩra andũ angĩ ndiakwĩra nginya rĩu no operataga ĩrĩ anda mũthuri ũgwĩtwo wa Ng'ombe kũrĩa nĩ kwarĩ rĩngĩ na interview ũguo ya mũkĩingĩra gwake kũrĩa rĩ twathiĩ nĩ twareheirwo ta mũndũ warĩ director wĩtagwo Wainaina atũ interview no interview tani ya interview ajira wewe una utudo interview we acting yaku rĩ ĩyo ĩ sawa nĩ natural rĩu tũtiarĩ na problem ithuĩ no andũ twa entertainaga na andũ magagĩkena na nginya mũthĩ ũyũ rĩ no tũma entertainaga hĩndĩ mũkĩingĩra rĩ we wamenya mũraingĩra mũra entertain andũ kũ kana we andũ we wamenya mũrathiĩ ku entertain TV-inĩ kana aja TV-inĩ nĩ live show live show nĩ live show nĩ mĩkawa-inĩ rĩ ku entertain andũ mĩkawa-inĩ Kĩhenjo hĩndĩ mũthiĩ nginya na Kĩhenjo hĩndĩ ĩyo aja rĩu Kĩhenjo rĩ Kĩhenjo ona hĩndĩ ona Kĩhenjo nĩ tũwactĩte nake rĩu hĩndĩ ĩno ya gĩkundo tũtirĩ na Kĩhenjo no rĩu ona tũkĩnyitana na Kĩhenjo rĩ twanyitania nakĩo tũrĩ o mĩkawa-inĩ ku entertain mĩkawa-inĩ hĩndĩ ĩno gũtiũkĩte ũhoro wa TV aca TV tigagĩũka thutha na mĩkawa mũtigũkĩrĩhwo wega biũ rĩu mũtirakĩrĩa na gaciko mĩkawa-inĩ nĩ kwarĩ kwega tondũ no kuo mũrakĩburudika kũu na gũkũ kĩringana ũrĩa gĩtonga kĩene mũkawa gĩkũ kwĩ mũnyita tondũ gũkĩrĩ andũ ega na gũkĩrĩ angĩ mean hĩndĩ ĩyo rĩu mũreka atĩrĩ ũraikara kũ ũraikara kũ nĩrauma hĩndĩ ĩyo ithuĩ ndigĩkomborete kanyũmba na kũu rĩu kanyũmba ũrarĩha mbia cigana rĩu wa gũkombora hĩndĩ ĩyo tũnyũmba tũtiarĩ goro Nairobi nĩ ũrakombora nginya kanyũmba 2,000 maica ma gĩcagi na ma Nairobi wathiĩ Nairobi wona mahana hĩndĩ ĩyo nĩ excitement rĩu umĩte gĩcagi ũthiĩ Nairobi o ũguo nĩ kuona gũkĩrĩ na excitement tondũ kũrĩa mbeca ikĩrĩ kuo rĩu nĩ tũrageria okorwo nĩ tũgagĩkĩra bidii ona okorwo tũrathiĩ ku entertain mũno weekends nĩũretha nginya Wednesday ladies night ũgetha kamũkawa kanini ũgakorwo nĩweka atĩa nĩwakĩona kanyamũ kanini rĩu ta nyũmba yarĩha mbia cigana rĩu mweri ndauga mũno nĩ twarĩhaga nginya 2,500 ũguo 3,000 haya rĩu nake Kĩhenjo rĩ mũgũcemania nake atĩa mũkwambia atĩa Kĩhenjo rĩ Kĩhenjo twacemanirie nake Rongai mũthiĩte o kũ-act mũkawa-inĩ mũkawa-inĩ ndingĩririkana mũkawa ũcio wetagwo atĩa tũgĩcemania nake na hĩndĩ ĩyo arĩ mwarimũ wa taekwondo
Yana ngomenya ari mwarimu wa taekwondo. No nĩ akoragwo ena interest muno ya acting. He mũndũ ũtoĩ taekwondo nĩ gĩkĩ cameraman wakwa nĩ ndamenya nĩ arenda agĩkorwo karibu taekwondo nĩ taekwondo nĩ bara. Taekwondo nĩ karate. Nĩ karate. No nĩ karate gatukania na bara ya makundi na mateke. Bara njũru mũno. Bara njũru. Mũndũ wa taekwondo angĩtua gũkũhũra rĩ. Ti ũrĩa wa karate. Ũcio ũrĩa wa karate nĩ mathaka. Ũrĩa wa taekwondo nĩ bara. Mateke magũrũ ngundi bara ciothe. Ndiũĩ kana nĩ marũmanaga. Atĩrĩrĩ. Tareke hani. Tambapozi hanini. Tũragĩthiĩ na mbere mũrori wa Paxson TV gũkũ nĩ gwa Paxson TV tũkwambĩte gũpozio hanini no tũragĩthiĩ na mbere tũgagĩkũririkania atĩ we wĩ hau ũguo ũngĩkorwo nĩenda kũgũra indo cia electronics kũndũ nĩ kwa Just Save Electronics and Home Appliances 0720 616 098 ĩyo nĩyo namba yao na ningĩ ngũmenyithia atĩ kwĩna andũ angĩ nao mokĩte moĩkaine ta Marian Natural Remedies. Marian Natural Remedies aya nao makwendagĩria ndawa cia habo. We wĩ mũtumia ũtagĩaga ciana ũrigagwo nĩ thĩna waku nĩkĩ makwendagĩria ndawa njega mũno cia habo. Na ũngĩkorwo wĩ mũtumia na nĩ ũrigagwo thĩna waku nĩkĩ rĩngĩ wĩ wanathiĩ thibitarĩ ũkerwo atĩ wĩna fibroids ũguo kĩndũ ta kĩguo makwendagĩria ndawa cia gũkorwo cikĩnina fibroids icio na ũkahingũka na ũgatuĩka wa kũgĩa ciana. Niĩ ndaneka nginya rũgano rwao by the way ena atumia ena ngano nyingĩ ndaneka ciao cia atumia marathimĩtwo na ciana atumia matagĩaga ciana no Marian menderio ndawa nĩ Marian manyua ndawa icio makĩambia kũgĩa ciana. Ũngĩkorwo bado wĩ hau ũguo rĩngĩ nĩ ũraturwo nĩ igego nginya thaa ici Marian Natural Remedies marĩ na ndawa ya igego. Ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme hau ũguo na ndũrĩ na hinya wa ũndũrũme hinya waku wa ũndũrũme nĩ wathire ndũrĩ na mandazu mena ndawa njega mũno cia habo na ndawa ciao kĩrĩa kĩngenagia ti ta iria wiguaga atĩ thikũ ici atĩ ũthiĩ ũgũre ndawa chemist-inĩ atĩ ndawa ũkanyua ũkaruta wĩra mũthenya ũcio hĩndĩ ĩyo rĩngĩ wĩna mũndũ. Aca ciao nĩ ndawa iria cia habo yani ndawa ũranyua around ndaiguire anga ũranyua wiki makĩria ithatũ. Koguo nĩ ndawa cia gũcokania nginya mĩkiha na gũthondeka mwĩrĩ waku. Koguo no waranĩrie nao kũhĩtũkĩra namba yao 0714 698 414 0714 698 414 na nĩ makũdelivagĩra kũrĩa guothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nginya nja ituka cia Kenya. Hũra thimũ thaa ici uge wona kĩmenyithia gĩkĩ gũkũ gwa Paxson TV na tũragĩthiĩ na mbere kwarania mũndũ kĩũkaine ta Mũkũngũgũ. Yes, tuma harĩa ha kĩhenjo. Mũndũ wa Paxson TV reke ngĩkũhe rũgano. Rĩu kĩhenjo nĩ twanyitana. Nĩ mũthuri wa bata. Kĩhenjo twatindĩkana. Rĩu twanyitana. Na twagĩthiĩ na mbere na co-act. Ndiakwĩra rĩu nĩ kũrĩa mĩkawa-inĩ. Rĩu tũgakĩrĩhia nĩ tũkũrĩhia gate correction. Rĩngĩ tũgakiuga na igana. Gwĩkũ gĩtũgũthiĩ mwene mũkawa agakĩrĩha. Mwene mũkawa arĩha rĩ agakorwo nĩ akiuga mũkũrĩhwo kĩna. Rĩu tũgĩtindĩkana ũguo tũgĩtindĩkana kinya njuge mĩaka mĩingĩ ndikuga ũhoro wa kĩhenjo ndĩmwĩtaga Jamrick. Jamrick nĩ mũthuri wa bata. Rĩu nĩ acokire agĩthiĩ akĩnyitana na andũ angĩ na kũu. Mũira athiĩte kũnyitana na andũ angĩ rĩ mũrĩ onake nĩ mũkwambia gũthaka TV-inĩ kana hau nĩho tũrenda kũigua mũno. Rĩu rĩ nĩho ngũkwĩraga ngũthiaga gũkwĩra nĩ tũkũnyitana nake nĩ tũgũthaka TV-inĩ nĩ tũgũthaka IPD agagĩtwara TV-inĩ fulani ũguo. Rĩu hau nĩho twambĩirie ũhoro wa gũkĩingĩra TV-inĩ. Kĩrĩa yaku experience yaku ya mbere gũkorwo kuonekana TV-inĩ yahanaga atĩa? Reke njuge hau reke ngwĩre mwanake hau rĩ nĩ ũgagĩkena tondũ nginya ũrakĩigua ũragĩthiĩ na gũkũ ũgakĩigua ũkĩrwo na gũkũ wathiĩ na gũkũ ũgakĩũrio Mũkũngũgũ ũraingĩrire atĩa TV-inĩ nginya twana
uraigĩrire atĩa ndĩrakonia TV-inĩ itũ atĩa nyũkonyonire nyingĩragwo TV-inĩ nginya mũndũ mũgima nĩ akũria kamũra ndũgĩthiĩ ũrage TV ũingĩre no hĩndĩ nĩ marona nginya wĩna mbeca biũ magwĩtigĩrĩte mũno endetie guoya mũno ndũĩ ũkĩrĩ ona ũrũme tondũ ndũrakĩaga gĩa kũrĩa na rĩu ningĩ ngĩgĩcoka ningĩ rĩu gĩkĩnyitana na andũ angĩ ta Wandahuhu Wandahuhu nake tũgĩcemania nakĩo kũu kĩambĩrĩria gũkĩaktaga ipindi kũu gatwaragwo TV-inĩ fulani na mũtumia wĩtwo Warigia na angĩ aingĩ tũkĩaktaga nao nĩtwaktaga nao nginya ũmũthĩ. Andũ aingĩ manakuonera kũrĩa kwa Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo. Njũng'wa nayo ĩkwambĩrĩria rĩ? Njũng'wa reke njuge it was a contract Mũthee Kĩhenjo akĩrĩ nayo wa TV akĩrutaga wĩra kũu na agĩgĩtwĩta tũrĩ kũringana na ũrĩa twakĩaktaga nake hau agĩgĩselect ũcio no ahote hau ũcio no ahote hau ũcio no ahote hau na tũgĩtwarithania biũ na tũkĩ-entertain andũ nĩ makenaga na andũ reke njuge andũ nĩ matũrĩte makenete nĩ Njũng'wa kũringana na acting ya mũndũ na character ya mũndũ ndũĩ o mũndũ nĩ arĩ fans ciake no Njũng'wa-inĩ kĩrĩa moneka mũno nĩ gũtheka mũno mũno nĩ gũtheka gĩtheko ndũĩ no gũtheka rĩ nĩ kuongerera maica andũ nĩ makendaga magatheka to kũrĩra to kũrĩra tũĩ kũrĩ andũ marĩraga nginya ũhiki-inĩ nĩ mararĩra nginya mathiko-inĩ nĩ mararĩra matimenyeka gũkena nĩ kwega nĩ kuongagĩrĩra mĩaka. Mwĩroreri mũndũ kĩũkaine ta Mũkũngũ niĩ ndanakorwo ndĩ fan wake kuma tene na ndĩrona nginya ũrĩa wathaka tarĩu he gakiripu ndirikanaga mũno na hĩndĩ gaikaraga gagatrend nenda-inĩ gatikanekanĩrĩ he andũ ndiũĩ kana nĩ kũhoywo kwahoyagwo we ũkĩhingũra maitho ũguo nĩ gacai kahoyagĩrwo we ũkĩhingũra maitho ũguo ũkĩoya gacai kũu ũkĩnyua rĩu nakuo ngwĩre mwanake rĩ na mahoya maya tũhoyaga rĩ mũndũ nĩendaga gũkorwo na ũgĩ mũhunjia agĩkiuga ningĩ ũhingĩte maitho rĩ rĩu gĩkĩhingũria maitho ũkoranĩirio nĩ ithirire mũndũ nĩendaga gũkorwo rĩ ritho ona Yesu Kristo akĩhunjia rĩ rĩu mũikaragai mũcanũkĩte mwĩ maitho ndikũiga maitho ta kĩrimũ ũngĩkĩhinga maitho ũkora nginya mũgũnda nĩ ũthire nonire mũthũngũ okire gũkũ akĩra andũ hingai maitho tũhoe makĩhingũria maitho mĩgũnda yarĩ mĩthiu nĩkĩo nĩo macetera moka gũkũ mokire na Bibilia agĩage nĩ mũbĩa atĩ nĩ kũhunjia anga nĩ ũkristiano na nĩ tũtunya no tũtige kiuga nĩ ũtunyani tondũ no magĩtũreheire ũtheri no mũndũ ndakĩenda gũikara hingĩte maitho thaa ciothe nĩguo kĩrĩa kĩahoyagĩrwo ndona karĩ gacai nuthu gĩkombe na mwarĩ andũ aingĩ rĩu ndona hingai maitho tũhoere gacai ĩtio gĩcanũke rĩu gacai gaka kanini rĩ nĩ mũrĩkagayana ũhe ndũcanũke ũkanyue makĩhingũria maitho rĩ ũkoya nĩ wĩkire atĩa we nĩ wĩteithirie every man for himself God for us all nĩguo wende mũndũ ũngĩ gati wende mũndũ ũrĩa ũngĩ gũkĩra ũrĩa wĩendete wamba we wĩende haku rĩu agĩko gacai-inĩ kanini rĩ ndwambe ũnyue mũgĩcoka rĩu gũkĩcira cai ũkuma kũ no gũkorwo ndũgũgĩkua nĩ ng'aragu thengia gũkorwo ũkĩoneka TV-inĩ thengia gũkorwo wĩna rĩtwa inene hihi challenge ya wĩra ũyũ nĩkĩ kana kuma hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie kũingĩra TV-inĩ challenge ya wĩra ũyũ yarĩ ũrĩkũ? Rĩu challenge cirĩ o kuo tondũ mũikarĩte wega mũrĩ na tũmaica twega mũndũ ũrathaka na Kĩhenjo na andũ tuona TV-inĩ rĩu mwanake ngwĩre rĩ tũkĩaria ũhoro wa ma ti atĩ gĩkwĩragwo atĩrĩrĩ he mũndũ ũinaga rwĩmbo wĩtagwo Karanja David ugaga oinaga big name no money rĩu nĩ hathiaga atĩrĩrĩ kuo mbeca ticio atĩ gĩkeno tondũ ũngĩkorwo ona ũkĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ rĩ
kiu no kiheo kia Ngai na giko no ra entertain mundu ungi na hau aga korwo ni arakena ri at least yona Ngai ringi no kuhe moyo ni undu no kugongerera matuku ni undu wa kiheo kiu giaku ni getho kenagia andu aingi tondu andu othe ni a Ngai no otherwise kuo mathina makirio kuoi no tukigocaga Ngai tondu tutikiaga gia kuria na kunywa niguo wow niguo na koguo kwari na challenge andu matigae tu kuona ati mwetiri TV ni aka kiugua kurigwa na a lot of challenges koguo nyama andu mona mundu TV ni makauga he uria ena mbeca uria ri tebega na gaciko riu ri uguo ni macio no maundu mahituke ni mahinda tondu gukorwo ukioneka TV ni ri yona mundu ithe ndakioneka mathiko-ini kana akoneka kuria guothe ugikuthie mbere ya kamera ithe ndugukioyo ni kamera riu ri ndui tikuga ati tondu ni gukuringana nginya no urakuriha kana ni ati ureka tondu ona ungikorwo ringi ni ku entertain ura entertain kaundu ri riu ni gukuringana na becha na no ura tau no akoni tohiki no akoni mathiko-ini ma murataguo no akorwo onokona mukawa-ini tocio akorwo ringi gitonga kiria gikwandikite kira kuhe kiria ni mukawa utari na njira riu reke tuge koneka TV ni tikuga ati ni cio ati becha nyingi otherwise mundu ni agikenaga na kaigua agicenjamukite niguo yes riu thaici no koragwo TV ni no ngoragwo kuo na utuika no ngikirutaga mawira makwa no tukiruta mawira magi tondu ngikidepend na TV tondu kiri mwandike permanent kibarua njungwa no irathi na mbere njungwa ni yambire guthira contract tondu yari contract riu koguo thaici riu koguo mostly ni kikoragwo gika mostly reke njuge ngoragwo guku surrounding ogitura muturire wa kawaida wa kurima rima ta andu aya angi na ndigikigwa ka entertainment handu ri ni gitagirwo ngathi hau gagithukuma kanyamu kanini gakiona ko ni batraitha ya gukirikira kahwa ni turimaga uguo marigo kiki yes yeni wow riu le thaici ndira kuria atiriri na utiga ona miaka yo uri onayo thaici ni undu wa gukorwo kiact hi ringi wina kioneki ya horo wigi mithako ino reke njuge hau ri horo wa mithako ri hau mundu ndakuraga we wonire Ojwang'i wa Njau ri murata wakwa ari wa ha murimo ri mukuru ari wa murimo ri wa mukuru-ini ari murata wakwa Ojwang'i na miaka yake nayo nake na o ite-ini ri ithe twake actaga na nie ndirakinyi hau still nie ko act ona juata uri ringi na chance I can act tondu I can act tondu ni actaga nayo ni talent aha yes oguru ko mundu makihana mwirori na turagithi na mbere korane mundu kiokaine ta mukogogo ndiye mukogogo original yetu nake muthenya wa umuthi na andu no mende kumenya atiriri by the mukogogo tondu hengi ringi gutiga itoritie wina hihi family mukogogo ri kana yagire family nginya yagire family by the hau kwa andu no mende kuwa muno mukogogo ri mukogogo ni ari na family no ni hagire mutino na dia wa mukogogo agikorwo ndari muoyo ndagika ino pole riu mukogogo kihinda-ini giki ri ari uguo no kiri na kimjeshi yake ikiriho kira survivor na ndakiri na uru niguo pole sana ni ndo ahutie muthoro ndirakiui ndaiguira haha uguo pole sana riu ri tukirikiriria he andu me hari uguo monaga ringi ugithaka TV-ini
Maana no githaka mithako makauga nie no nyende gukorwo ta mukungu nie no nyende gukorwo ginyitare mukungu akinyite no nyende mukungu gwanyite ringi guoko we no nyite ringi mundu guoko ringi akorwo agithaka TV-ini nie ndire kiono hu nie mundu taru mundu angiko ni mundu ena talent iyo ndingia kumu direct uria wothe ndingihota na haria ndingihota ndingiona ha mundu sawa koguo mundu ihari ugu ringi urambiriria ku act mundu ringi urambia ku act na koguo by the andu maugaga by the rege ngwire andu mugaga gutire mawira uguo moiga mukungu akiuga nie taru ndambirie guthaka mithako ya ngerekano o uguo ambirie twambirie ona ithuo na ngurubu una akiona haria ndiriu ndimumemerekia no ndakiambirie na gwika kindu gitagwo guthaka kuria mathukuru-ini primary-ini o uguo mukungu mambirie ginya taru gwitu gicagi njigua andu makiuga atiri Paxson njethera wira na ku Nairobi njethera wira na ku Nairobi wira uria turutaga ni twathukumaga biu ri na ni muthenya ungiri guthie ma primary-ini kwambia guthaka drama taru tuthaka muthako wetagwo mugate wakwa no twathiaga tukerethera mwarimu twi na group itagwo Gumo 7 Arts twethaga Gumo 7 Arts twakwa Kigumo riu turutite ritwa Kigumo KI tukeita Gumo 7 Arts Gumo 7 Arts twathiaga tukeethia mwarimu wa primary tukamwira riu ithuiri twetagwo Gumo 7 Arts na twina muthako wa kurehera arutwo drama taru thiko ici arutwo ni monagio ringi thukuru-ini makonio video no riu twathia tukamonia no turehera arutwo a drama ire turamarehera ri ina hidden muthako ri twinaguo ri ni muthako wina hidden meaning tondu wetagwo mugate wakwa no riu tucoka tukonia murutwo atiriri mugate uyu urakorwo ugietha ri kana turenda kumuonia horo wa mugate uyu ri ni mugate uria ukona ni githomo riu twamonagia uria chandu arutwo mageragira challenge me mucii me thukuru no at then tukamonia atiriri ona thengia wa kugerera challenges ici ciothe ona thengia wa kugerera mathina maya mothe ni ugeka ati ni uka achieve poleni ni uka achieve through githomo koguo twathia tukerethera arimu uguo na mwarimu agatu understand na tukonia arutwo na tukari ciringi 30 na the end of the day ndio tutigwa magana maitu mana matano matandatu ni ginya mana na kana ngiri ria kwagirite mburu kuria thukuru kwina arutwo aingi ni koguo wewe hau uguo no wambie ginya group au hanyu wambie ginya ga group oku kwanyu koguo ri ambia ika drama mutware thukuru-ini arimu matikurega matikurega by the way no cio ni wira mugana mwathirigi muri ana 5 uguo mone mukuinukia kindu gitawi tuthiaga ginya turi andu 10 kana 8 na ni tukuinukia magana macio 5 kana mana ni bata no mundu agoka tu na idea tu nona taru thiko ici nyona na kugwitu kigumo gutire andu mathaka primary-ini ukianza kitu kama hiyo uguthukuma muno no kwena gaciko is a matter of creativity nona gutwika creative no very important ari muturire tondu ugikorwo tondu taru ona no urore ginya mutito uria na wicirie wona kanyoni hare na wicirie uria ungithondeka ginya a play out of it niguo go create gutuga creative is very important kwanza hare ciana ici nini ri andu wako ma drugs na whatever ri ona korwa andu no manyita ni uguo ri na niguo njugaga atiri mundu ajuria ndungijethera inyuĩ rĩu rĩ nĩ kũrita mũraita aya mũtingĩenda amwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwarwo ũtwarwo atĩ na kũu ũtarĩ na ũteyambĩrĩirie we mwene o ta ũguo tarĩu wauga rĩ mwanake rĩ no nginya wambĩrĩrie we na ũrĩa ũngĩ mũnyitane mũthondeke mũkorwo na mind si njega muthondeke kanyamu kage entertain andu kage entertain okorwo ni ciana icio riu nini kumukira icio cia primary mwathondeka ga play kau ri ndetawa mukiambiriria yes koguo thiko ici maundu bata ni uke tu na idea guo kana ka idea gaku wewe pesa utapata lakini waikara uguo by the wa guthondeka kaundu wa gwiciria kaundu unique thiko ici weterera te bade kuma ofisini utapata pesa gutire wira ma ofisini na andu ni marathukuma muno taru thiko icio nakwa andu me ofisini marakirwo ni andu aria me mararuta wira guku uguo mundu agoka gambia kawira oro uguo ki uguo mundu ciakainukia mbeca ciake no wataruga ati wetherwo wira tamakani uri huragira thimu taru ni theici ingigira inbox yako itura message Paxson ulisema aje kazi Paxson ulisema ukipata kazi utaniambia Paxson nataka kazi riu ginya ndiga gwatiriri no ngwirira wira no ite kwirira koguo no menyeti ati ni kwenda itarenda kukwirira ni uria gutari wira koguo na kawira kangioneka ringi kamwe uguo karoneka gatharanitwo nona kana no githi kugatiriri na mundu ingirehe ukaigua atiriri asa ni he ni gukorwo ho nona koguo thiko ici mawira ni magite muno mundu ni ambie kaundu gake na we angiko wi talented na mithako fanya michezo iconic ina winaga we ina
ndugoke uya ate ningi wigire mithako nito mukugo ne thaka mithako ni ka TV ni itakuramba we fanya ile kitu unaweza ajia akaone ni kuina wina gaina akaone wa mundu wa gucoga kuchonga chonga vitu we mtu art akaone gucorocoraga we chora na hau no ho kaumirira na maundu maku makoro magirite kwagira kiugo giaku kia muico ngienda kuga atia na mundu ngikorwo wi haria guo no nyende giuheane namba ciaku mundu agikunyita ku mundu ngienda gukunyitirira kana gugu support he andu makenagio niwe haria no menda gukiria ginya gacukari no mahe ginya namba ciaku haria neke juge kiugo giako kia muico ri muno no njire andu aya nini jeci no nini yeci no ni ndimire mama riu ti theru riu ti jokes uguo wa mera taru ri acting toyo undu wothe uria ureka ri witikirie witikie uria wothe ureka ri nona nginya kurima kuu ndirakwira nginya kurima ri kungigitura biu ri rima niguo true wira muciari akuhe ukoniti na 50 cia kahwa ukoniti na 50 cia macani ukone gacia ukorwo nako okorwo ni kuinai no te compose karwimbo ri geria undu wothe ungihota kugeria ri to nginya wandikwo tondu riu ona wakiuga wetherwo wirai wira uretherwo ku na niguo maira magire population iri iri kuo ri na otherwise reke njuge nie gitago mukugu na muno taru ni nyendaga muno nyende muno kuruta ka pre then I mind korona hot nyone good supporters udogo geji kiria kanya mkanini uguo dute ga composition gakwa tuna timu yakwa ya ado towaina na muno akina warigia and the rest namba yakwa ya thimo ni 0792 77 68 75 micokera ringi namba yakwa ya thimo ni 0792 77 68 75 na marita rehaga irehaga James Maiba no de muhe munyitirire mu support na kila mundu enakio hau uguo na gwa mone gukurathima muthako ta riu muthako muguthako uguo uhuthagira bia ta cigana reke njuge muthako nigetha uthie studio ri ugeretie ku minimize characters na cost muno ni utumagira 80,000 80,000 naguo ri ni gukuhe kindu niguo minimize kila kitu minimize characters na wiko ri kindu kiega ginya cameras tondu no ugithondeke kindu shadow gikorwo gitigu kiuma kindu kiega niguo sawa na ngwihoka andu megwe mundu ni guikiria kiria na guikiria mambo ikue sawa kiugo giaku kia muco tukirikia na njuge ni thengio muno na njuge eroreri asante sana na may God bless you sawa na ni ndakena muno kwaranirie nawe ona mwirori wa Paxson TV ni ngatho ni thengio muno guthina mbere kwirorera Paxson TV guikara hau gumaria twambiriirie inya hau twarikiriria ndingio guo kari undu muhuthu ni undu wa bata muno mundu kigene ta 6 Justin ngai akorathime ni ndiramenya we ndoga kwirorera video no koragwo hau ikiambiriria uguo nginya ikirigirira may God bless you Justin akorwo kuria kundu kiukaine ta Gulf na gabamu murathime inyuothe muthia na mbere kwirorera Paxson TV taru ni ndiraugire ni gucoka gutambura andu aria marakorwo magika ati andu aria marakorwo makirorera Paxson TV ni ndi matambura na andu aria maratiga comment koguo watiga comment ukamiroraga the next video no nginya ndekoragwo ngigutambura no mbere nene muira ndamburite acio marakorwo makirorera hau na aria meroraga Paxson TV royal followers ri
nyambe ngũririkania atĩ ũngĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ ũrenda kũgũra indo cia electronics, nĩ ũrenda kĩndũ ta thaburia, thani, ikombe, thaburia cia non-stick, thaburia kĩndũ gĩkĩ ngĩnjokera rĩngĩ mwĩroreri nĩ ndĩraria ngĩ-concentrate haha ũguo. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda thaburia cia non-stick, ũngĩkorwo nĩ ũrenda ikombe, ũngĩkorwo nĩ ũrenda thani, utensils ciothe kũndũ ti kũngĩ ciragũrwo kũrĩa kwa andũ makĩũĩkaine ta Just Save Electronics and Home Appliances. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda nginya mĩkondoro, ũngĩkorwo nĩ ũrenda kĩndũ gĩkĩũĩkaine ta macuka, nĩ ũrenda kĩndũ gĩtagwo ta duvet ciothe, microwave, kĩndũ gĩkĩũĩkaine ta television iria latest nginya inches iria ciothe ũrakorwo ũkĩenda nĩ makoragwo magĩkwenderia, na no waranĩrie nao kũhĩtũkĩra namba yao ya thimũ nĩyo 0720 616 098 0720 616 098. Ũkwaranĩria na madam wĩtagwo Madam Beatrice na makoragwo na branch harĩa handũ akĩũĩkaine ta Utawala, kũrĩa kũndũ gũkĩũĩkaine ta Nairobi County, na nginya kũrĩa kũndũ gũkĩũĩkaine ta Kĩhunguro Ruiru mekuo. Koguo no kwaranĩria na kũhũra namba ĩyo na rĩu delivery kũrĩa guothe ũrĩ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana wĩ nginya nja ituĩka cia Kenya, tondũ nĩmagĩka kĩndũ gĩtagwo delivery kũrĩa guothe ũrĩ. Na ningĩ rĩ no aranĩrie na andũ angĩ metagwo Marian Natural Remedies. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũirĩtu kana mũtumia na rĩngĩ ndũgĩaga ciana, nĩũkoragwo na thĩna ũcio, no waranĩrie nao ũrigagwo thĩna waku nĩkĩ, kana rĩngĩ nĩ ũraturwo nginya nĩ igego na nĩ ũrenda gũkorwo nĩ ũrenda ndawa njega igego rĩaku rĩtige gũtura, thĩna wa igego ũtige gũkũra igego, mena ndawa njega mũno, ndawa cia herbal, na ũkwaranĩria nao kũhĩtũkĩra namba yao nĩyo 0714 698 414 Marian Natural Remedies. Haya, kwĩna andũ makoragwo royal followers, no nginya ndĩmatambũrie mũthĩ pole. Kwĩna mũndũ wĩtagwo Rosemary wa Betty, nĩ ndakuona. Kwĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo Samuel Thama, nĩ ndakuona mũndũ wĩtagwo Mase Mũrĩithi, Gatharia 797, Red Katek, royal followers mũthĩ ndĩramũtambũra. Steven nĩ ndakuona ũguo, Magdalene Wangari, Mary Kuria, Mase Mũrĩithi, Tabitha Ngũgĩ, Nicholas na ndakuona Annie Mbogua, Rebecca Wanjiru, Jack Mo, Martha Jehia, inyuothe mũrakorwo mũgĩmũtambũra. Mũrage Gatimũ na ndakuona Carol Kenya, Kikusta TV, mũndũ kĩgendete Jumamoto Media, Emi Kariuki, Judy Geshia, Jumamoto Media na Kikusta TV mekwandĩkĩte message hamwe, Jane Wanjiko, Martin Kuria, Macharia Muthurwa, Shix Justin, Ferista, inyuothe, Rosemary Nyambura Ann. Ana gĩkorwo nĩ ndĩraigua ngĩthoma na ndĩrarigwo na nĩ thoma na nĩ thoma, gĩkorwo ndina gũthoma gakorwo ndĩraigua rĩtwa rĩaku, tiga comment hau ũguo, nĩ ngũkorwo ngĩka kĩndũ gĩtagwo gũtambũra. The next video nĩ ngakorwo ngĩthoma rĩtwa rĩaku ũguo. Koguo asanteni sana Naomi Wambui, Mary Kamau, Ani Nyagothie, Kimani, Margaret Kairo, Esther Musa, asanteni sana. Thengi mũno inyuothe mwathi na mbere kwĩrorera gũkũ nĩ gwa Paxson TV. Niĩ njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya, na mũthenya wa mũthĩ tuma na mũndũ ũkĩũĩkaine ta Mũkũngũgũ, na hau nĩho tũgũkinyia nginya hĩndĩ wengĩ kuma gũkũ kũndũ gũkĩũĩkaine. Ũnjĩrie gwĩtagwo gũkũ nĩ Mũng'etho. Gũkũ tũrĩ nĩ Green Gardens. Gũkũ nĩ Mathira, Konyũ, Mũkoro Sub-location. Kabisa. Jenny Boro, Joyce G9K, Priscilla Nogari, Margaret Kairo, Jacinta Joki, Purity Jero, Florence Kuria, Muthoni 987 na cia giothe kuma gũkũ kũndũ kĩũĩkaine ta Mũng'etho. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya. Iko sawa.